Mendekithia ma matho merũ marĩa magũkorwo magĩtwarwo mbunge-inĩ ya Kirinyaga megiĩ ũramati na wendia wa njohi nĩ matetetio nĩ ene biacara ici, na arĩa maugĩte atĩ o matiakuruhanirio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Fredrick Kinyo maugĩte atĩ harĩ mendekithia maya, ũmwe wa mwarĩ ũheani wa marũa ma wendia wa njohi, wĩra ũrĩa weheretio kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũthũrimi wa maũndũ megemainie na wendia wa njohi nginyagia kũrĩ director wa bodi ĩno. Nĩ twaregana na changes iria ciĩ clause 19 page 19 11 iria ĩroiga atĩrĩrĩ, director asainage license ariwe ĩyo nĩ twahingana nayo na nĩ twarega. Tũkwenda ĩsainagwo nĩ chairperson o ũrĩa ĩtũraga. Kinyo ugĩte atĩ mamwe ma mendekithia ma maiya gũthararia biacara ciao, kuona atĩ nĩ marĩoyaga ihinda inene kwamũkĩra marũa ma biacara ciao. Mundu ũrĩa ũine na ene irabu nĩ chairperson wa rika thĩinĩ wa Kirinyaga, na asaina license ndagĩrĩirwo kũbeana license yo nake, agĩrĩirwo license icio atũme thĩinĩ wa sub counties nĩgetha ene irabu moe license kũu. Rĩu ũndũ ũcio no ũkorwo mwega, na nĩkĩo tũrenda gwĩkĩrwo thĩinĩ wa draft tondũ ti mwĩkĩre. Rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga atĩ ndĩramakuruhania harĩ gũthondeka mawatho ma ũramati wa njohi. Njugire mawatho marĩa tũrarĩ namo hau mbere matige kuongererwo maũndũ mangĩ ma kũrehe mbara ya kaunti na endia irabu. Koguo akorwo kwĩna proposal, nĩ ĩrehe proposal iria twatwarire thĩinĩ wa public participation, ĩyo nĩyo mũndũ wa kĩrabu oĩ, no ĩngĩthondekerwo ningĩ wabici no ĩtũhinyĩrĩrie na twambĩrĩrie mbara. Mwena-inĩ wake CC wa mbeũ njĩthĩ na mathako Dennis Muciemi augĩte atĩ nĩ matabanire mĩhang'o ya kuongania mawoni kũrĩ mũingĩ, na mendekithia ma nĩmo maheanirwo nĩ mbunge ĩno ya Kirinyaga, na rĩu nĩ magũkorwo magĩcokia mendekithia maya kũrĩ mbunge ĩyo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.